Atongoria kĩhĩri na kĩaria kuma gĩtarũ gĩa gatagati maugĩte ũrũmwe wa kĩrĩma ndũthingithĩtio, makĩũria aikari a kĩrĩma gũkorwo na kĩama kĩao gĩa kĩũteti, kuona kwaga kĩama nĩkuo kũmathingithĩtie ũũ. Gĩkũyũ, Embu na Meru rĩ, ndĩ kĩndũ kĩu nĩtũgwĩtĩkĩra tũthiĩ hamwe twĩna thayũ. Ndoka kĩrĩma kĩhutĩtio, ndoka kĩrĩma kĩhutĩtio. Oigire tũtigathiĩ rĩngĩ thirikari-inĩ. Kalonzo arĩ haha ena kĩama gĩake gĩtagwo kĩa Wiper. Na ithuĩ no mwaka tũkorwo twĩna kĩama gitũ, tũrĩ na Maina na inyuĩ inyuothe na kĩama gitũ. Kĩama gitũ gĩtagwo TND, the New Democrats. Nyumba yene ndĩcuragio kĩ? Na hakuna mtu ambaye anaweza kugawanya mlima, haiwezekani. Kwanza mlima imekuwa inaelekea huko southern, eastern, western, hata kila mahali. Kwa Wakisii, kwa Waluya, kwa Wamasai, mlima ndiyo simbo ya nchi yetu. Mwena wake mũtongoria wa kĩama kĩa Wiper Kalonzo Musyoka augĩte thirikari ĩrĩa ĩrĩho nĩ hinyĩrĩirie mũingĩ na njĩra nene, kuona andũ othe no gũteta marateta nĩ kwaga kĩndũ mĩhuko-inĩ yao. Hakuna ambaye saa hii ali Kenya hii. Mzazi hata wale ambao wana watoto kwenda chuo kikuu hawana nafasi. Pesa hawana. Na walisema ataweka pesa mfukoni. Wameziweka. Walisema ataleta mama mboga. Mama mboga amepona. Oho Kalonzo akiuga nĩ ahandĩte cira igoti-inĩ wa kũregana na kwendio gwa kĩharo kĩa JKIA. Mimi ni wakili wa kusema hakuna kupeana uwanja unaitwa Jomo Kenyatta International Airport. Hiyo hatuwezi. Huo ni urithi wa Kenya. Tena jina la Jomo Kenyatta ndio mwanzilishi wa taifa la Kenya. Inawezekanaje ipeanwe tu kiholela? Nimamenereirie thirikari ya President Ruto makiugera tabania maundu na githuri a Kenya makiendaga na matekwenda. Walisema wataguza mlima mupende msipende. Wakasema wataongeza ushuru mupende msipende. Wakasema ushuru wa nyumba mtalipa mpende msipende. Wakasema NHIF itaenda mwende SHA mlipe pesa mupende msipende. Maritie ũũ hĩndĩ ya igongona rĩa kĩrugũrio kĩa rwĩmbo rwa mũini ũmwe gũkũ bũrũri-inĩ mwena wa Nduberi kaunti-inĩ ya Kiambu. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Ikua wa Boshi.